Kũrũmĩrĩra gĩko kĩa mũirĩtu kũnyamario nĩ atwarithia a nduthi barabara-inĩ ya Wangari Maathai, thirikari ĩthiĩte na mbere kuoya makinya ma kũgacĩrithia ũkui rũhonge-inĩ rwa nduthi gũkũ bũrũri-inĩ. Kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa gũkoragwo na gĩcunjĩ kĩnene kĩa ũkui wa nduthi, Ngabana Ann Kananu nĩ erekereirie ndũmĩrĩri akĩruta watho mwerũ atĩ nduthi ciothe iria irĩkuagĩra Nairobi ikagathĩkwo mĩtambo ya kĩrĩu ĩrĩa ĩrĩonanagia namba ya nduthi. We have resolved that we are going to register all bodabodas in Nairobi. And that will bring sanity. As you remember what we saw last week, what happened to the lady on Forest Road, which was a very, very bad thing as a woman and also as a leader. So niseme ni asanti sana kwa sababu tumekaa chini na chairman wote wa bodaboda wa Nairobi na tumeagree kwamba tutafanya kazi pamoja na wao warudishe sanity Nairobi. Kananu oigĩte namba icio igũkorwo irĩ cia mwanya na gũtirĩ kũhanana na ya nduthi ĩngĩ nĩguo nduthi ciothe igakũrĩkana na iria yagarara watho ikoerwo makinya arĩo. The 17 sub-counties, we are going to register them. They've agreed with me that they are going to give each sub-county a different color so that wale wako CBD tunajua hawa ni wa CBD, wale wako Kibira tujue ni wa Kibira, wale wako kule Roysambo tujue ni wa Roysambo. Na pia nishukuru sana kwa sababu wamekubali pia kuregister into SACCOs ambazo sisi kama county tutaweza kuwasaidia kwa biashara yao kidogo kidogo. Arũgamĩrĩri a ikundi cia atwarithia a nduthi morĩtio gũtabania mĩhang'o ĩno ya wĩkĩri mĩtambo ĩyo icigo-inĩ cia sub-county. Watho ũyũ ũrutĩtwo thutha wa Ngabana Kananu kũria nduthi iria ciothe inyitĩtwo na mahĩtia manini mĩũngũrũrio-inĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere irekererio nĩguo atwarithia a nduthi macokererie wĩra. Petty offenders ambao wako na makaratasi ya bodaboda have given an executive order to be released immediately, but pia wakirudi pale wafanye kazi na sisi. Na pia sector department yangu inspectorate, I've given them the mandate to work with these people so that we can bring sanity and order in Nairobi. Maobithaa a kanjũ nĩ marĩroraga nduthi iria iraingĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi kana nĩ cigathĩkĩtwo mĩtambo ĩyo na ĩrĩa ĩtekĩrĩtwo ĩkoerwo makinya ma watho. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.